Thina wa kugĩa na njireri, mũrimũ wa glaucoma gatagati ka mangĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magomagira maitho gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Cataract kwanza inatokea kwa sababu ya sana kwa uzee, kwa sababu cataract ni mambo ya lens ambayo inasaidia kuona. Sasa mtu mzee anakuanga na shida ya hiyo cataract. Na pia kuna magonjwa mengine especially kama mtu mdogo, mgonjwa wa measles pia napatia mtu anakuwa na cataract. Mĩario ĩno ĩheanĩtwo hĩndĩ ya ũrigiti wa maitho ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Matano Nursing Home nĩ gĩkundi kĩa Lion Sight First Eye Hospital. Nĩ ndarutwo cataracts na rĩu ritho rĩu nĩ gwĩciria nĩ rĩkwagĩra biũ. Ndarwarĩte ona ndirĩ kĩndũ ndonaga na hĩndĩ ĩyo ona ndingĩahũrire thimũ tondũ namba ndiraciona. Ndĩ mũthomi wa Biblia na ndiahota gũthoma Biblia. Kũngĩ nakuo taũni-inĩ ya Nyahururu kwĩrĩkanĩte atĩ thĩna wa magego nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, mũingĩ ũgĩthingatwo kũroragwo mahinda kwa mahinda. Ũndũ wa mbere mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora kĩrĩa ararĩa, ku reduce processed sugars, tondũ hau niho bacteria cikũraga cikenja magego. Ataaramu a ũrigiti wa magego na kanua mwena wa Nyahururu makiuga thĩna ũyũ umanĩte na mĩrĩre mĩũru na kwaga gũthambia magego wega gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, ndeto ĩrĩa ĩmacũngĩrĩire gũtabania kambi ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa magego mwena ũcio. Nĩ wega mũndũ agakorwo observe oral hygiene. Gũkumutha magego wagĩrĩirwo at least maita merĩ, warĩa breakfast na warĩa supper kamũiria ũkomete. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.